Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kuririkana gucokia ngatho tondu nĩ Ngai utukinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondu hinya waku nĩguo watukinyĩrĩra na nĩguo tukinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũta uhoro wa kuguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rikoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kuririkana gucokia ngatho tondu nĩ Ngai utukinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondu hinya waku nĩguo watukinyĩrĩra na nĩguo tukinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũta uhoro wa kuguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rikoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thikĩrĩria ina matũ
ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani.
akiuga ene maruta ukombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Bwana Yesu asifiwe sana. Turirikane andũ arĩa othe moimagarĩte na andũ arĩa othe mabangĩte thabarĩ cia gũthiĩ mabũrũri ma nanja, cia kuma mabũrũri ma nanja moke bũrũri-inĩ wa Kenya, na tũcokie ngatho nĩ tondũ wa arĩa mathiĩte na magakinya. Ona arĩa mabangĩte gũka, ona arĩa mabangĩte kumagara, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ona arĩa bangĩte kumagara rũcinĩ rũrũ ũgĩthiĩ wĩra kũrĩa ũtindaga, thabarĩ yothe ũbangĩte ya kuma mita 500, kilomita 1, thabarĩ yothe ũbangĩte, either ũgũthiĩ magũrũ, either ũgũthiĩ na ngari, kana ũgũthiĩ na njĩra ĩrĩa ũkũhũthĩra kumagara nayo, Ngai witũ akũririkane. Njĩra-inĩ nĩ kũiyũire ũgwati, njĩra-inĩ nĩ kũiyũire ikuũ, nyendo-inĩ kũihũire mĩtino na roho wa kũharagania na kũhurunja. Nĩkĩo wonaga ndege nĩ yaharaganio, nĩkĩo wonaga ngari nĩ yaharaganio, tondũ roho wa kũhurunja ũiyũrĩte thabarĩ-inĩ cia mĩthemba yothe. Nĩ ũkoragwo ũkiumagara ũrũgamĩte stage, ũgakorwo nĩ bikibiki, nĩ motorbike ĩgakũgũtha ũrũgamĩte stage. Ũguo na ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩte, ona ndũgũkinyĩte makinya maigana ũna, ũgoka ũkaharaganĩrio hau. Twanaigua andũ manakorwo nginya mwena-inĩ nĩ ngari, twanaigua mĩtino yanekĩka mĩũru, twanaigua mĩtino yanekĩka ya ndege. Thabarĩ-inĩ nĩ gũkoragwo na ũru wa kũhurunja. Ndaimono iria ikoragwo thabarĩ-inĩ nĩ cia kũharagania, nĩ cia kwananga, na kĩndũ kĩa haraganio nĩ kĩndũ gĩathũkangio. Ũguo tũririkane ariũ na arĩ a ithe witũ arĩa maroimagara, arĩa marahũndũka, arĩa othe marĩ nyendo-inĩ, Ngai witũ amaririkane na meke maũndũ mega. We ũroimagara gũthiĩ gwetha ũboco waku wa o mũthenya, Ngai witũ arokũhotanĩra. We ũroimagara ume bũrũri-inĩ wa Kenya ũthiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, o bũrũri ũrĩa ũrathiĩ, Ngai witũ arokwehereria roho ũcio ũigagwo thabarĩ-inĩ nĩ Saitani wa kũhurunja na wa kũharagania. Nĩ umagaraga ũgĩthiĩ ũũ no ũũ, ũkĩingĩra wabici ĩno na ĩno, na ũkĩruta mawĩra maku ma o mũthenya, Ngai witũ arokwehereria roho wa kũhurunja na roho wa kũharagania.
ndagika ya kuguthwo ni motorbike ni ta kubucia kwa ritho, ndagika ya kuguthwo ni baithikiri ni ta kubucia kwa ritho, ndagika ya ngari yaku kuguthana na ngari ingi na unike kuguru ni ta kubucia kwa ritho. No roho uyu wothe wa kuharagania, roho uyu wothe wa kuhurunja ukoragwo uigitwo ni saitani barabara-ini, ukoragwo uigitwo ni saitani mai-ini kuria guothe andu maragerera, ukoragwo ni uigitwo ni saitani riera-ini ona thina nyumu. Twaharagania maroho maya ma daimono maya magiragia andu moimagare thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha ndungata ici na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno, kuria saitani amoheirie mitino-ini ya barabara, kuria saitani amoheirie makiumagara. Ngai witũ aromũgitĩra, Ngai arotũgitĩra na Ngai arotũririkana thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thabarĩ ciothe iharĩrĩirio nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ arĩa tũnyitanagĩra nao mũthenya na ũtukũ. Gũtirĩ thabarĩ itegũ-succeed na gũtirĩ mũndũ ũtegũthiĩ kũrĩa arathiĩ na ahũndũke. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaimono cia kũharagania iria cikaraga barabara-inĩ ona cia kũhurunja, ndaimono cia kũharagania iria cikaraga rĩera-inĩ ona maĩ-inĩ, iria ibangaga thabarĩ tondũ andũ a Ngai nĩ mabanga. As long as andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ mabanga thabarĩ, ndatĩria thabarĩ ciothe cia ndaimono, ndatĩria thabarĩ ciothe cia saitani, ndatĩria wara wothe wa kũharagania na kũhurunja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩnoga ya andũ arĩa marĩ ng'endo-inĩ nĩ ũmĩũĩ, Jehova nĩ tondũ nĩwe mwene njĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mĩnoga ya andũ arĩa marĩ rũgendo-inĩ ndamĩnengera na moko-inĩ maku. Maririkane nĩ tondũ we nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Jehova nĩwe twĩhokete, Jesu Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe twĩhokete. Ona tũkiumagara gũthiĩ nduka-inĩ, ona tũkiumagara gũthiĩ ũndũ ũrĩkũ-inĩ kana ũrĩkũ, thabarĩ iria ciothe tumagaraga na ng'endo iria ciothe tũthiaga ci moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũgitagĩra, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgitagĩra thabarĩ citũ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgitagĩra ngari citũ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrehete na ũgatũkinyia, nĩ ũtũtwarĩte na ũgatũkinyia, nĩ ũtũmenyereire ng'endo-inĩ ici Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thabarĩ ciothe ibangĩtwo nĩ andũ aku Mũthamaki wa thamaki, ndukareke maharaganirio thabarĩ-inĩ ici, ndukareke maninĩrwo thabarĩ-inĩ ici. Ndaregana na mĩtino ya mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tukiumagara na tukihunduka twi moko-inĩ maku, tugithie thabarĩ cia kũraihu na cia gũkuhĩ twi moko-inĩ maku Ngai witũ. Ũtorania nĩ waku Mũthamaki wa thamaki, na hinya nĩ waku Ngai wa igũrũ. Ririkana andũ aku, ririkana ciana citũ, ririkana athuri aitũ, ririkana atumia aitũ, ririkana arata aitũ, ririkana andũ aitũ arĩa maroimagara na marahũndũka me moko-inĩ maku Mwathani. Ririkana acirikaya aitũ makiumagara na makĩhũndũka me moko-inĩ maku. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thabarĩ ciothe ũbangĩte nĩ igũ-succeed in the mighty name of Jesus. Kũndũ guothe ũbangĩte gũthiĩ nĩ ũgũthiĩ. Ngai arokũhũthĩria rũgendo-inĩ rũrũ, arokũhũthĩria rũgendo rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtorania wa Ngai witũ, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũhũthĩrie thabarĩ ici, Ngai tũhũthĩrie miumagarĩre ĩno, nĩ tondũ ona njĩra-inĩ no kũritũ, ona hau nja haitũ no haritũ, kumagara nja kũingĩra mũciĩ ũngĩ Ngai witũ no kũritũ. Thabarĩ ici nĩ nditũ. Roho wa kũharagania nĩ warahũkĩte nĩgetha ũharaganie ngari cia andũ a Ngai, ũharaganie miumagarĩre ya andũ a Ngai, no ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo. Tũhithe no tũthare, tũhithe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũkiumagara twarana na ithuĩ Mwathani, tũkiumagara ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, tũkiumagara tũririkane Mwathani, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũtigithũkanie na roho ũyũ wa kũhurunja, tũtigithũkanie na roho ũyũ wa kũharagania. Ũharaganagia ngari citũ twĩ barabara-inĩ, ũhurunjaga ngari citũ twĩ barabara-inĩ, weheragia thayũ nginya meciria-inĩ ma mũndũ, tũgaikĩrio ikuũ thĩinĩ wa barabara-inĩ, aingĩ aitũ tũgaita thakame na mĩtino ĩno ya barabara. Jehova, na moko maitũ matiathĩrĩirio gũita thakame, aingĩ aitũ tũgaitwo thakame na tũtibatiĩ gũitwo thakame, tondũ thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra,
tutigithukanie na mathina maya Ngai, tutigithukanie na maruo maya Mwathani, tutigithukanie na mathina maya Jehova, tuiguirire tha Mwathani. Roho uyu wa kuharagania uikaraga barabara-ini, roho uyu wa kuhuruja uikaraga mikira-ini ya njira, roho uyu wa kuhuruja no dominataga mabarabara-ini, no kebatithio keita black spot. Ndaharagania ma black spot mothe ni roho wa nyoka ukoragwo igitwo hau, nyoka itagia thakame. Ni ndaregana na maroho maya ukoragwo wikaine nginya bururi-ini ati itura riu handu hau ni hari black spot na ikarutagirwo magongona ma gwitia thakame cia andu. Ndaregana na ma black spot mothe mari kuria tugeragira, ndamahanagania na mwaki wa roho mutheru, ndaria thakame ya Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno. Ndaregana na mahinya na maroho ma daimono maria marutagirwo magongona utuku na muthenya na makebatithia makeita black spot. Kuria guothe black spot iri, ndaria mwaki wa roho mutheru, ndaria thakame ya Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno. Ndamunya ibao icio cia notice cia ngoma thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Morio na Ngai roho mutheru, ciothe cigitwo njira-ini, ciothe cigitwo barabara-ini, mikira-ini ya njira, ni twacimunya, ni twacithukangia na mwaki wa roho mutheru na thakame ya Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno. Miumagarire ya andu aku reke huthe, tuhuthirie ng'endo Mwathani, tuhuthirie ng'endo Baba. Hitha ngari citu iria tuhuthagira, hitha njira citu iria tuhuthagiria ng'endo, twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno. Twaregana na uitangiki wa thakame, turi na ngari iria twi nacio bara, turi na indo iria turahuthira cia kumagara, ni twarega guitwo thakame, ni twarega guita thakame, ni twarega kunanga andu mahindi mao, ni twarega kunangwo mahindi maitu. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, tuhithe no turuirire no tuhotanire. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku Jesu kigongona githeru rironeneha muno. Thabari ciothe rucini ruru ndaciga moko-ini maku Mwathani. Huthiria andu aku rugendo, huthiria andu aku ng'endo ici. Ni uri hinya na ni uri uhoti, ni uri utorania munene. We uiguaga tha, tuiguirire tha, we utwaranaga na ithui, twarana na ithui Mwathani. We wega waku tukinyagirira, reke wega waku tukinyirire. Jesu kigongona githeru, Jesu kigongona kiama, we uikarire giti gia thingu na gia theru, tuhuthirie ng'endo ici, twehererie roho uyu wa kuharagania, roho uyu wa kuhuruja uigagwo mikira-ini na gatagati-ini ka barabara ni saitani na andu ake, no karutirwo magongona maritu muno. Ndathiriria barabara ciothe iria tugukorwo tukigerera thiini wa bururi-ini wa Kenya na mabũrũri-ini ma nanja, tugithie maguru kana tukihuthira ngari o njira iria tukuhuthira. Ndaharagania magongona maya mothe na thakame ya Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno. We ohotanagira andu aku, tuhotanire ni tondu ni uri tha. Ni njui ni kuri andu matuhoyagira uru, makahoya tuimagara uguo tutikahunduke. Jehova ni tukuhunduka thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri andu matwiciragia meciria mathuku, makahoya nginya ngari citu iharagane, citikuharagana thiini wa ritwa ria Jesu tondu niwe uciheanite. Jehova ni kuri andu matwiriragiria kuona tuharaganite na tuthirikanite na ngari citu, tutiethinikana na tutiharagana na tutikuraga andu nacio, tutigutihangia andu miri nacio thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Morio na Ngai roho mutheru. We mwihokeku Mwathani, ngari citu iria tuhuthagira twacitheria na mwaki wa roho mutheru, twacitigithukania na mitino yothe ya barabara, na ni twaciaririe rucini ruru. Ngari ici mutikana tugere ngero, ngari ici mutikanagere ngero, ngari ici tondu tumomorete na tukamutiwa kigongona, mutikanaite thakame ya mundu wa Ngai, mutikanaite thakame ya nyamu thiini wa ritwa ria Jesu. Ithuĩ mutikanaturage, tuhithagei na mugatumenyerera. Ngari ici thikiririai, ngari tondu irugamagirira kigongona, ni kigongona gitaritaga thakame, ni kigongona gitariuragaga. Ngari niyo yaku wi thiini wayo kana yo huthagira, ndamiamura rucini ruru na ndamitheria na mwaki wa roho mutheru. Ndametigithukania na mitino yothe ya barabara, na riria uroimagara na njira, Ngai ni tondu ni mwihokeku, ni kigongona kiri kuhithaga, ni kigongona kiri kumenyagirira, ni kigongona kiri kugitagira, tondu ngari tumiamurite na tukamitua kigongona. Thayo na hinya wa Ngai witu wonekane ngari-ini ici. Ngari ici tikwagana, ngari ici tiguthie maruga-ini ma nyimbo-ini iria itagiriire, ngari ici tiguthie magongona-ini mohoi wa mihianano, ngari ici tiguthie urebi-ini,
ici nĩ ngari cia gũgũtungata, we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi, hinya waku nĩ mũingĩ mũthamaki wa thamaki. Ngari citũ ciothe iria tũrathimĩte nacio twacitherie na twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Njĩra ciothe iria tũhũthagĩra Jehova Ngai tũgĩthiĩ tũkĩhũndũka tukiumagara cie moko-inĩ maku. Thayũ nĩ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na arĩa mararĩrĩra ngari ici nĩgetha cione ũgwati na nĩgetha cione mĩtino. Ndacokia mĩtino ĩno na kũrĩ inyuĩ, ndacokia mĩtino ĩno na kũrĩ inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngari citũ ititũraragia bara nĩ tondũ wa gũthũka. Ngari ici itirĩ ngero ikũgera na itiĩthira na itikoima moko-inĩ maitũ. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai ũngĩtũrathima na kĩrathimo gĩgũcoka gĩthenge moko-inĩ maitũ. Kĩrathimo gitũ gĩtiongagĩrĩra kĩeha, kĩrathimo gĩaku gĩtiongagĩrĩra kĩeha ona kana maithori. Na arĩa matarĩ mũthamaki wa thamaki ndathĩrĩria ngari ciao moko-inĩ mao rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wamũkĩre kĩrĩa wĩrirĩirie nĩ tondũ wa hinya wa ũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Miumagarĩre-inĩ itũ ĩ moko-inĩ maku. Ngari citũ tondũ nĩ tũrathimĩte nacio Mwathani, ndacitherie na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo. Ngari yakwa ĩrĩa ũndathimĩte nayo ndĩkũnjũraga na ndĩkanjũraga na itikoima moko-inĩ makwa. Ngari itigathira moko-inĩ makwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ iheanĩirwo igũrũ. Ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa menyihagia, nĩ wa arĩa mambararagia Ngai ũyũ, nĩ wa arĩa matũgagĩria Ngai ũyũ. Ndũkanareke ngari citũ rute wega-inĩ waku, ndũkanareke itũtigithũkanie nawe. Wega waku Ngai reke ũnjigane, wega waku Ngai reke ũtũigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa morotete ngari citũ, arĩa morotete ngari ici, Jehova mũthamaki wa thamaki, ciugo iria ciarĩtio ciĩrĩra-inĩ ndaciũraganga ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Rĩrĩ nĩ ithandũkũ tũhete rĩrĩ na magũrũ makumagaria kiugo gĩaku. Gũtirĩ hĩndĩ ithandũkũ rĩrĩ rĩtegũkinyia, gũtirĩ hĩndĩ ngari ĩno ĩtegũkinyia. Nĩwe rĩkuaga kiugo gĩaku, nĩwe rĩkuaga ndungata ciaku rĩrĩa iroimagara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũhũthĩrie mĩthiĩre, tũhũthĩrie miumagarĩre. Ona arĩa matarĩ ngari mamũkĩre ngari nĩgetha mahũthĩrio mĩthiĩre ya kumagaragia ngumo ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩtia ngari ya gũkuaga Bibilia nayo, ndũgetie ngari ya biacara, ĩtia ngari ya gũkuaga Bibilia ĩno nayo, ĩtia ngari ya gũkuaga kiugo kĩa Ngai nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Hinya wa gũtorania nĩ wa Ngai witũ, na arĩa marĩ na license na matierũhithagia mathiĩ merũhithie, nĩ tondũ igũrũ rĩerũ kũrĩ ũndũ rĩgwĩka. Ndũkamake na kũrĩa kuma. Kĩndũ kĩheanĩirwo igũrũ nĩ kĩheanĩirwo, kĩndũ kĩneanĩtwo nĩ Ngai Ithe nĩ kĩneanĩtwo, kĩndũ kĩrekereirio kuma igũrũ nĩ kĩrekereirio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngari citũ twacitigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, twacitigithũkania na mathĩna mothe ma barabara, twacitigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, twacitigithũkania na mĩario yothe ĩrĩera-inĩ yathĩrĩirio kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo. Tũtigũthiĩ thĩna-inĩ, tũtiĩcoka na thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na hinya waku nĩ mũingĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũgahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Now
nitukoragwo na igongona ria Monthly Prayers. Na riu Friday ya tariki 3 mweri wa gatatu nitukuhaririirie igongona inene ria Monthly Prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui. Ndakuma merimo yume thiini wao aria matayetekia nindametekeria merimo ino nitwameingata nitwameharagania reba sheka mayandoro momosi. Friday mweri 3 March we munyite ugeni ni Archbishop John Githire hamwe na Bishop Rachel Wakuria mahoya-ini maitu ma o mweri. Twigereria magongona ma nduma, twigereria magongona ma daimono, operation yothe rathie na mbere rungu rwa iria tofuri-ini kuriago na araguri twatharurukania magongona manyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni mweri wa gatatu niguo March kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini tariki 3. Ndakugoca tu ndakunanaia niwe ndainamirira tu we Ngai uria muthingu. Haleluya reba shekarabaka yandowe ndaguthathaiya tu. Ni ugoka tuhoere mabataro maitu. Igane wohoraga tondu ni watuohorera kigongona, ni watuohora noguo wohora kigongona, gutire mundu utigagwo kombo-ini, kigongona kiohoraga andu othe. Ndaiga muri ohore, ndaiga muri ohore, gutire mundu uri kombo-ini, gutire mundu wi gikuo-ini, gutire mundu wi thina-ini, gutire mundu wi mirimo-ini. Kigongona ni kiohorwo na inyue muri ohore thiini wa ritwa ria Jesu.
na ningĩ ndũthathaiye mwene hinya wothe. Mĩrimũ yothe we nĩũhonagia, ngoro meciria nĩũhonagia, mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya, we mũrigitie mũthemba mwega. Ririkana nĩ mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers tarĩki 3 mweri wa gatatũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. ndathĩrĩrio nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reba shekaramayandere mamasia amũkĩronio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũgakinya tene na ũgoka na mũrata. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno, ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ngakorwo ndeithĩtio nĩ Ngai na akamenyerera wega, na ngakena nĩ tondũ wa kũraha wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai na thayũ ũrĩa Ngai witũ ahete ngoro ĩno yakwa. Nĩ njũĩ wĩna thayũ na nĩ ũmenyereirwo nĩ hinya wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, nĩgetha tũmũgoce, nĩgetha tũmwambararie, na nĩgetha tuge Ngai ũyũ nĩ mwega. Ũrĩ o harĩa ũrĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, Jehova Ngai witũ aromũririkana na aromũhotanĩra. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ marĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Ngai. Tukĩaria na tukĩigua mũgambo wa Jesũ witũ, rekei tũhoe. Twagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai, na twagũtĩĩa tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani, ngĩkwĩra ndahoya kũrĩithio nĩwe, ndahoya kũmenyererwo nĩwe. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njiguĩrĩra tha, ũnyite guoko arĩwe. Ndeithia Mwathani, ũhotanĩre arĩwe. Nĩ thengio Jesũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo, ona mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũkwambararie na tũgũtĩithie na tũkũgocithie. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ nĩ waragia cioneki-inĩ na iroto-inĩ, nĩ waragia na njĩra ciaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya ũhithe mũno, no tũhithe twĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, na Ngai ndahoya ũndathimĩre wĩra ũyũ wa moko makwa, nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na nĩgetha ngũtĩithie na ngũgocithie. Rathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu wĩra wa moko mao, Jehova, nĩgetha magũtĩithie na makũgocithie. Arĩa tũrĩ nao bũrũri-inĩ wa Kenya, ũtugi waku reke ũmakinyĩrĩre. Arĩa tũrĩ nao a kuma mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, thayũ waku reke ũmakinyĩrĩre. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩambĩrĩria ũtungata witũ, Mwathani ambanĩrĩria na ithuĩ,
no twarane hamwe na ithuĩ. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie, wega waku reke ũtũigane, thayũ nĩguo twĩrirĩirie. Twahoya kũhithwo mũno nĩwe, twahoya gũtwarana hamwe nawe njĩra-inĩ citũ ciothe Mwathani, nĩ tondũ wĩ Ngai. Twetiganĩria harĩwe hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twetereire kuma roho-inĩ waku mũtheru atũrute na atũthomithie maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya. Kiugo gĩaku nĩ kĩega na gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Nĩkĩo tũranĩrĩra tũkoiga wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We nĩwe Ngai witũ mawĩra-inĩ maitũ, we nĩwe Ngai witũ biacara-inĩ citũ, we nĩwe Ngai witũ miumagarĩra-inĩ itũ na mĩhũndũkĩre-inĩ, we nĩwe Ngai witũ maũndũ-inĩ maitũ mothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Watinda atĩa ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani na nĩ watinda ũtugi-inĩ wa Jesu witũ? Niĩ nĩ ndatinda ndeithĩtio nĩ Ngai na nĩ ndatinda menyereirwo mũno nĩ Mwathani, na ndatinda ngenete mũno nĩ tondũ wa Ngai kũngitĩra. Saitani nĩ mũhote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya ũtugi wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku na ũrĩ igũrũ rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wĩna gĩkeno thĩinĩ wa ngoro yaku, o ta kĩrĩa ona niĩ ndĩkĩrĩ nakĩo, gĩa kũmenya nĩ tũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, gĩa kũmenya igongona nĩ irutĩku. Bwana asifiwe sana. Igongona nĩ irutĩku, na ngakena nĩ kũmenya we wĩitari-inĩ rĩa andũ arĩa Ngai endete, wĩitari-inĩ rĩa andũ arĩa Ngai athurĩte, wĩitari-inĩ rĩa andũ arĩa Ngai amũrĩte. Ũguo kanitha nĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndakena na nĩ ngocete Ngai nĩ tondũ wa gĩthomo kĩrĩa tũkoretwo twĩ nakĩo kĩgiĩ ciana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtaarwo, no mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, to mũrĩ ahoi Ngai-rĩ, nĩ maũndũ merĩ maritũ mũno, no gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũremaga Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũritũ maitho-inĩ ma Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ndĩciririe ũhoro wa mũtumia na twanaria ũhoro wake mũno, wathire kũrĩ Jesu Kristo. No ririkane mũtumia ũyũ ndarĩ Mũisiraeli. Mũtumia ũcio agĩthaitha Jesu amũiguĩrĩre tha. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩmwĩra ti wega ona hanini kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. Amwĩra atĩ ũguo ndarĩ ndundu-inĩ ya ũhonokio, nĩ tondũ wa irumi na mĩgambo iria cioimaga mwarĩ wa ithe witũ ũcio thutha.
Ndari ndundu-inĩ ya kũhonokio, ndari ndundu-inĩ ya kũhonio, nĩ tondũ wa irumi iria ciamuohete kũringana na kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Bwana asifiwe sana. No mũtumia ũyũ arĩ mũtumia mũũgĩ, na arĩ mũtumia wĩna ũmenyo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩra Jesu noguo Mwathani, ũguo woiga nĩguo, maũndũ macio waria nĩ mama, tondũ kĩhumo gĩakwa ti kĩega, mũkũrĩre wakwa ndwarĩ mwega, arĩa manjiarĩte matiarĩega, kũrĩa ndakũrĩire gũtiarĩ kwega. Nĩndetĩkĩra Mwathani, nĩndetĩkĩra Ngai wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩndaigua ũrĩa woiga, no nĩ harĩ ũndũ ũmwe mũtumia ũcio erire Mwathani, ona ngui-rĩ icio ũraria ũhoro wacio-rĩ nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Jesu mũrũ wa Ngai akĩhũgũka, akĩona mũtumia mwĩhandu, mũtumia ngatha, thĩinĩ wake akĩona wĩtĩkio, thĩinĩ wake akĩona kwaga kũinaina, thĩinĩ wake akĩona kwaga gũthangania. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra mwarĩ, ũrwekwo o ta ũguo wĩrirĩirie, tondũ ona Isiraeli guothe ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ, ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ. Mĩnyororo ĩngĩ nĩrĩo gũtuanga, mĩkwa ĩngĩ nĩrĩo gũtuanga, macoki ma ngingo marĩa wĩkĩrĩtwo nĩ nyũmba ya thoguo kana ya nyũkwa nĩrĩo gũtuanga, kũringana na rebo yaku ya wĩtĩkio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũkinyĩria wega wake na ũtugi wake. Akĩmwĩra ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ, ona Isiraeli guothe. Ndirĩ ndona wĩtĩkio mũnene ũũ, ona Isiraeli guothe. Ndirĩ ndona ũrũme mũingĩ ũũ na ũrũme mũnene ũũ, ona Isiraeli guothe. Maũndũ maingĩ magaga gũthira thĩinĩ wa bamĩrĩ nĩ tondũ wa guoya, na ndaimono itiendete mũndũ ũrĩ ũrũme, na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Joshua ahotanire, thũ igĩkũrana ũrũme wa Joshua ũrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ akĩgiana na thũ, nduma nĩ yokire. Thũ nĩ cietagĩrĩra nduma ĩno nĩgetha inine Joshua, no nĩ tondũ wa ũrũme na ũcamba wa Ngai akĩrũgamia riũa na mweri, akĩra Ngai reke hũrane na Amori aya ndĩmanine, gũtikambe gũtuka. Kĩrumi nĩ thũ, no ũhũrane na kĩo mũthenya na Ngai witũ onekane. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩtĩkio waku nĩ ũgũtũma maũndũ manene mekĩke. Kwaga gwĩtigĩra gwaku nĩ gũgũtũma maũndũ manene mekĩke. Kwĩyohora mĩnyororo ĩno na mĩhĩndo ĩno na macoki maya ma ngingo nĩ megũtũma maũndũ manene mekĩke. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩwe ti mũhunjia. Ũguo nĩwe ũkwĩyaũra mĩtĩ ya ngingo. Nĩwe ũgũtua matua ma gwĩtĩkia thakame ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro mũritũ, no nĩ ũhoro mũhũthũ ũgereirio raini-inĩ ya kiugo kĩa Ngai. Tondũ ũyũ ũmwe nĩ arĩrĩtwo athĩnje ndegwa, gũthĩnja ndegwa. Ndamwĩra igongona nĩ rĩarutirwo mũtharaba-inĩ. Nĩ rĩarutirwo mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ matige gũtake advantage ya mathĩna marĩa me mĩciĩ. Nĩ matige gũtake advantage nĩ tondũ wa maruo marĩa andũ maragerera. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, aya athĩni matarĩ na mbeca cia kũruta magongona rĩ, matigũkũrwo. Aya athĩni matarĩ na indo cia kũruta magongona meruo rĩ, ti akuĩre mũtharaba-inĩ. Aya athĩni matangĩona nginya terere na thumu kana ndirahũgĩ rĩ, ti akuĩre mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mũtharaba ti wa andũ arĩa atongu oiki. Thakame ya Jesu Kristo ti ya andũ arĩa atongu aiki. Ithuothe tũrĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tajirai atĩrĩrĩ, Legion rĩ atarĩ muohore rĩ angĩarutire igongona kũ? No Jesu amuohora nĩguo amwĩrire thiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Aambire kũmwĩra inũka mũciĩ tondũ ndakũmũrũmĩrĩra. Amwĩrire nĩ ngũthiĩ nawe kũrĩa ũgũthiĩ. No Jesu akĩmwĩra mbaũ inũke mũciĩ, andũ akwa nyuma kuone, ũcoke ume kũu. Hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ muohore, ũthiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai na ũkarute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, Bartimaeus no tũkiuge akĩrĩ na mũnyaka tondũ nĩ kũhoya hoyaga thendi. Angĩarutire igongona rĩrĩkũ? Atambĩte kũhingũrwo maitho. Ũkwenda gwĩke atĩa? Ngwenda o njoke kuona mwathani ũyũ. Coka kuona. Gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Umagara ũthiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai na ũkarute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo. Thĩinĩ wa Mathayo
oke harĩ mwarĩ wa Ibrahimu ũrĩa wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18, ũrĩa wahonirio mũthenya wa Thabatũ, ĩkĩrarakĩra andũ a kanitha na athuri a kanitha, anene a Thabatũ makĩrarakwo, makĩmwĩra ũkagai mĩthenya 6 ya wĩra nĩgetha mũhonagio ũguo. No Jesu akĩmoria, nĩ ũrĩkũ wanyu ũngĩkorwo arĩ na ndigiri kana ndegwa, na ndigiri ĩyo ĩgwe irima mũthenya wa Thabatũ, na age kũmĩruta tondũ nĩ mũthenya wa Thabatũ? Githĩ Thabatũ ndũkĩbatiĩ gwĩka wega? Mwarĩ wa Ibrahimu ũcio wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18, ohorwo nĩguo igongona rĩa ngatho rĩkuonekana. Mũtumia ũrĩa watũirigaga thakame mĩaka 12, maandĩko makiugĩte wega, indo ciake nĩ cianinĩtwo nĩ athondekani. Indo ciake ciarĩtwo, na no nyonaga ta harĩ divaina. Athondekani nĩ acio rĩ, nĩ nyonaga hatiagĩte divaina ciarũmũrĩtie kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Hatiagĩte andũ arĩa metuaga ari na Ithe witũ na tio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Indo ciothe ciarĩ thiru, no agĩkinya harĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire, guoko kwa ũhotani, akĩhutia icũrĩ cia nguo ciake, nake akĩigua hinya nĩ wa muma, nĩguo kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kiugaga. Jesu akĩhũgũkĩra arutwo, no nĩ amenyaga kũrĩa hinya ũthiĩte, no wahutia. Magĩcokia o ta andũ. Ithe ndwakĩona Mwathani andũ nĩ aingĩ na mũsukumano nĩ mũnene na kwĩna jamu ya andũ, ndũkĩaga kũhutio, tondũ nĩ twageria kũmagirĩrĩria rĩ, no maroka kũrĩ we. Bwana asifiwe sana. No we nĩ amenyaga nĩ kũhutia kwa mũthemba ũrĩkũ aroiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na akĩhona. Bwana asifiwe sana. Ari na Ithe witũ, tũroretie kanitha wa Ngai kũ? Wĩra nĩ ũkũrutĩka na nĩ ũkũhũtha wona andũ metigĩra Ngai. Arĩithi matiretigĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno, na ndũkanatungate Ngai rĩrĩa ũgũthiĩ gũtungata tondũ nĩ gũtungata nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Ndũkanatungate Ngai nĩ tondũ wa kwĩhumba. Ndũkanatungate Ngai nĩ tondũ wa ngumo kana igweta. Tungata Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai. Twambe tũmathie ũthingu wa Ngai, maũndũ maya mangĩ megũka kahora. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno. Ngakena nĩ kũmenya Jesu witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ, na nĩ nginya warĩa matarĩ kĩndũ, nĩ nginya warĩa athĩni. Bwana asifiwe sana. Nĩ nginya warĩa matarĩ ũhoti, nĩ Ngai nginya wa andũ arĩa matarĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha.
korwo no tumiririe ta mutumia ucio wacokanirie na Jesu Kristo tungire uhore ati ni njui ona ni njui ukite ni tondu wa Isiraeli ona ni njui uhonokio uyu uraria ni wa Isiraeli no na ngui iyo urangwetera. Bwana asifiwe sana. Ngui iyo urangwetera niriaga ruiteki metha-ini ya mweneo. Niĩ ngĩhana ta ngui iyo no reke ndĩe ruiteki ruohonokio wa Isiraeli. Reke nyũmba yakwa yohorwo na ruiteki ruohonokio wa Isiraeli. Reke nyũmba yakwa ĩtugwo na ruiteki ruohonokio wa nyũmba ya Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Reke nyũmba yakwa ĩgĩe na gĩkeno kĩa ruiteki, ti gĩkeno full, ruiteki rwa gĩkeno, tondũ honokio nĩ wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mutumia ũyũ agĩcokanirie na Jesu Kristo, tiga kuona ruiteki rwa mũgate nĩguo ndĩrenda gũkwĩra. Ona ruiteki rwa maũndũ maingĩ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ona ruiteki rũingĩ rũrĩa rũitĩkaga metha-inĩ ya kĩgongona kĩa Ngai. Ruiteki rwa gĩkeno no rũgũgũkinyĩrĩra. Ruiteki rwa kuohorwo wona wetĩkia na warũgama no rũgũgũkinyĩrĩra. Ruiteki rwa kĩrathimo wona watua matua no rũgũgũkinyĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Onawe ruiteki rwa wĩtĩkio nĩ rũgũkinyĩrĩre ũrĩ o harĩa ũrĩ. Tondũ mutumia ũyũ aririe ũhoro wa ruiteki agĩkenia ngoro ya Jesu Kristo. Akiuga ona Isiraeli guothe ndirĩ ndona wĩtĩkio mũnene ũũ. Tigai kũguoyohio na irumi. Tigai kũguoyohio na maũndũ ma ndĩra. Tigai kũguoyohio na maũndũ matarĩ kĩene. Oya ikinya rĩa wĩtĩkio, ũhonokio nĩ njũĩ ndware wanyu. Ona ũhonokio ndware wa mũtumia ũyũ. Andũ aingĩ matirĩ mataũkwo gĩtũmi gĩa ciugo icio na conversation ya Jesũ na mũtumia ũyũ ndarĩ wa kũhonokio, tondũ kwao kuoĩkaine nĩ kwa magongona mogonoragũri, kwahanaga kwa Gideoni. No guoya wa thenga, guoya wa kweherera na wohorwo mĩtĩ ya ngingo, ona ciana ciaku nĩ njohore. Ndũkagĩe na guoya ona ũrĩkũ. Ndũkae gwĩtigĩra Ngai. Ndũkae gwĩtigĩra kĩrumi, wĩtigĩre Ngai. Wĩtigĩre Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Tiga gwĩtigĩra irumi icio. Tiga gwĩtigĩra maũndũ macio. Wĩtigĩre Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Wĩtigĩre Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Na mbara icio nĩ nyingĩ mũno. Andũ aingĩ nĩ moimbũrĩte mũno ũrĩa manahũra aciari ao na ngacaya. Acio nĩ mwanya. Na mũndũ arĩ o mũrigo wake ũrĩa akuĩte wĩ ciande-inĩ ciake.
na tondu wi muoyo na Ngai witu ti wari akuo ithaithana ria guthaithana riho. Ngai witu arotuiguirira tha ari na rithe witu. Ni ngwiraga nawe waigua kamenya gitumi kia wigue na wona ukamenya gitumi kia wone, tondu kwina mubango uria Ngai witu arakubangira. Bwana asifiwe sana. Mutikae kugiwo ni mathina maria mamurigiceirie. Ona twakiaga undu mugimari, ona twakiaga mugate mugimari, niguo mutumia uyu arenda guturuta, ni tukuona ruitikiru honokio. Ona twakiaga tothi nyimari. Bwana asifiwe sana. Ni tukuona ruitiki. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. No twage kuoneka ta twagiriire gukinya haria, no ni tugukinya. Ni tugukinya na wira uria wi wa Ngai ni tukuruta. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngai witu ni atuhotanire. Oya ikinya ria witikio. Na ndugathie kuhoya kirira kuu urathiite kuhoya. Matingi acio urathiite kurio matingi kwira uke kanitha, to ni arogi. Acio kwanja ni ahoi mihianano, matingi kwira uke kigongona-ini kia Ngai. O uguo ngwirire ni arogi na ni ahoi mihianano, umere no guo njugire. Bwana asifiwe sana. Na mahuthagira maroho moria muru. Na tumamenyaga na maciaro mao. Ngai witu ni mwihokeku. Wanogio ni icoki riria wikiritwo ngingo, we niwe ukuriruta, hatiri mundu ungi ukuriruta. Wanogio ni miti ino ukuite, niwe ukumiyaura. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ndukae gwitigira. Nijue nawe kwanyu ni kwari kirumi kia muthemba. Akamutiekaga atia na mutiekaga atia. Ona bururi kwi hindi wari na kirumi, ti thamaki ndukanakire cania, wakirire muthenya barigici. Na bururi ndwanyitirwo ni mangu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Witikio waku niguo ugukinyukiria. Witikio waku niguo ukuohorithia ciana ciaku naguo. Witikio waku niguo gutuma kiugo kia Ngai gikinyanire wega thiini waku. Ngai witu aromuiguirira tha mugitua matua mega na marumu makwarahuka. Tigai kuhatiririo ni ikuo cia irumi. Tigai kuhatiririo ni wonje wa unduire. Tigai kuhatiririo ni maundu ma kihumo.
ĩtĩkiai Ngai. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 10 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Revelation. Na tũtanaingĩra Kũguũrĩrio 10, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai nĩguo tũraria, na tũkerana ta kĩgongona tũthare ciana citũ, tũcitigithũkanie na ihiko cia arũme kwa arũme, tũcitigithũkanie na ihiko cia atumia gwa atumia, tũcitigithũkanie na ũhoi wa mĩhianano, na Ngai aririkane njiarwa citũ. Githĩ tũtirathomire ira thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, na tũraigua ciana ciathiĩ harĩ Jesũ acigĩrĩire moko na akĩhoya, na arĩkia kũhoya ũhoro ũcio ũgĩkinya hau. No ciana ici ahoeire, ciana ici igĩrĩire moko na ici arathimire, igĩtuĩka ciana cia bata. Ona ithuĩ ciana citũ nĩ ciana cia thamaki-inĩ, nĩ ciana cia thamaki-inĩ. Nĩ tũtigei kũguoyohio nĩ thĩ, tondũ guoya mũingĩ nĩ ũrekereirio. Mũtigĩtie hanini kwĩrwo mwaragie na mĩhehu, na mwathĩke mwarie na mĩhehu. Mũtigetĩkĩre kũguoyohio, na ciana citũ itigetĩkĩre kũguoyohio. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũtikaigue mwĩna thĩna, tondũ nĩ gũthara tũrathara ciana citũ na tũtirathaitha andũ. Mũtigecirie atĩ twĩ haha tũpemberece atĩ andũ arĩa me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme wachaneni na watoto wetu, twamũthaitha. Aca, nĩ gwĩtia hinya na igũrũ wa Ngai. Tũrore Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ti gũthaitha tũrathaitha lesbians. Aca, tũtirĩ na wĩra wao. Bwana asifiwe sana. Na ti gwĩtigĩra tũretigĩra arĩa marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme na bũrũri wa Kenya, marĩ andũ me igweta na marĩ andũ me ngumo, tũtiretigĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũthinyĩrĩria hau ngwĩre ndiragwĩtigĩra. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ me igweta na andũ me ngumo me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, no rĩu ũcio nĩ thĩna waku na nyũmba yaku. No ndũkũrikuru ciana iria ciĩ mathukuru, cianake kana cia airĩtu. O ũguo Jesũ ahoeire ciana agĩtigana nacio na ikĩona maũndũ mega, nĩ tũregete na ciana citũ, cianake na cia airĩtu, cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Na nĩ njũĩ media house nĩ ikũhakwo nĩgetha irehage program icio cia Ngai, tondũ nĩ mekũruta mbeca nyingĩ. No tondũ kwĩ Ngai mwene rĩera na kwĩ Ngai mwene ũhoti, wĩgocithie na rĩera rĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ ho. Arĩa megwĩtĩkĩra metĩkĩre, arĩa mekũrega marege. Bwana asifiwe. Niĩ ndirĩ ho. Ngai nĩ agurĩtie strategy iria ikũhũthĩrwo cia waganu. No kwĩ Ngai nake ũguragia maũndũ marĩa mahithe nĩ ndaimono, na akĩguũrĩria andũ ake amaguragĩria nĩgetha marũgame.
gutiri kindu gikwendia kanitha ta Media House, gutiri kindu gikwendia waganu ta Media House, na gutiri kindu gikuhunjia kiugo kia Ngai kia ma na gio thingu na gio theru ta Media House, to tukiri kuo. Bwana asifiwe sana. Gutiri na ihinda ria guthaithana, gutiri na ihinda muru na mwaru wa ithe witu ria gwitigira wage gwika wega. Ihinda riria riho ni ria kwaria uria kuri, ihinda riria riho ni ria kuhunjia kiugo kia Ngai uria kihana na kwihoka Ngai muno maundu-ini mothe. Muru na mwaru wa ithe witu, rekei twihoke Ngai, rekei tweterere Ngai. Muthenya uria wamurwo ni iguru wamuragwo ni iguru. Muthenya wa giathi kiria kiaheanirwo iguru ni Jehova ukoragwo ari muthenya muhithe muno, na ukoragwo ari muthenya na ti andu aingi ni mohekaga muno. Muthenya wa Jehova andu aingi ni mohekaga muno. Bwana asifiwe sana. Ndukae kuheka, ndukae kunoga, ndukae kunoga. Uguo niguo ingikwira, na ndugatare ni wikite ira Ngai ndikunoga ni kuruta wira uyu, tondu ndaimono itiranoga, ndaimono itiranoga ikihita muiritu ucio waku, ikihita mwanake ucio waku. Ndaimono itiranoga ikihita kahii kau gaku, nawe mundu wa Ngai ni uranoga na ukambiriria gutara. Tiga gutara, riu niki uratara? Ni rugendo ni ruraihu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, Mwathani arogocwo muno. Uguo ndukaigue wina thina na ndukae kunoga, ndukae kuyaga, wihoke Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kigongona nikio gitumaga andu moime ukombo-ini, na kigongona kina hinya wakio. Kigongona giki nokio kiahuthagirwo ni Isiraeli magiateng'eririo ni thu morire kigongona-ini manyitirire he cia kigongona. Ngai witu ni amatoranagĩria. Kigongona giki ona Muisiraeli angiatuĩrĩirwo gukua ateng'ere anyitirire he cia kigongona ni ahonokaga. Kigongona ni gikoragwo kirathimitwo, kiri na hinya wa kuohora, kiri na hinya wa kuhonokia. Mwene kigongona ni Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno, na mwene hinya na uhoti ni Jesu Kristo. Uguo Ngai witu ni mwihokeku, na ni wega utaukagwo ni hinya uria wi thiini wa kigongona. He hindi Ngai atwaririe tutherie kigongona kia njatha-ini, na tugigitheria na tukiruta igongona ria riritu muno na maguta maingi muno. Na ni kuri andu mamukirire maundu ma hinya muno, na ngirugama ngiuga kuri andu kigongona gigutahika, noguo gutarie. Bwana asifiwe sana. Tondu ndungiuka kuhaka kigongona gikona hinga, ndungiuka kuhaka kigongona gikona waganu gicoke gigwitikire. Kigongona gitie entertainaga nonsense. Kigongona gitiamukagira ruthuro. Kigongona gitire mundu wi gitie na mundu wi ngoro njuru.
gĩtiendaga mũndũ wĩ mũthutũkanio wa iruka, gĩtiendaga mĩici, gĩtiendaga mĩitũ kĩgongona, kĩendaga andũ ehokeku. Ũguo niĩ nĩ njũĩ hinya wa kĩgongona, na nĩ gĩtũmaga andũ moime irumi-inĩ, nĩ gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, na nĩ gĩtũmaga andũ moime mathĩna-inĩ matiganĩte. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ, kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩgitagĩra, kĩgitagĩra biũ kĩgongona kĩa Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩmenyagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo hinya wothe njĩri na ũhoti wothe njĩri nĩ ũkoragwo kĩgongona-inĩ, ũgĩtaũkagwo na ũkĩmenyaga kĩgongona nĩ Jesũ Kristo, ũrĩa ũikarĩte harĩa hatheru guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jireh. Bwana asifiwe sana. Isiraeli matongoragio nĩ kĩgongona kĩa Ngai, na nĩ matuĩkanagĩria werũ-inĩ wa mathĩna na moritũ maingĩ, no tondũ kĩrĩa kĩmatongoretie nĩ kĩgongona, thĩna ũcio nduonekaga. Matongorio nĩ kĩgongona kĩa Ngai, ona meiria-inĩ gũkagĩa njĩra, ona kwĩnduma ũtheri ũgoka ũkamamũrĩkĩra njĩra, tondũ nĩ kĩgongona kĩmatongoretie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega kũmenyerera wĩra wa Ngai, na nĩ wega kũmenyerera kĩgongona gĩa Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Joshua nĩ agiririe rĩtwa rĩa Ngai rĩconorwo, atongoretio nĩ kĩgongona kĩa Ngai, akiuga rĩtwa rĩa baba nĩ itheru rĩtingĩconorwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa maguta marĩa aitĩrĩirio nĩ Ngai, ona ithuĩ nĩ tondũ wa maguta marĩa tũitĩrĩirio nĩ Ngai, ndiĩreka rĩtwa rĩa Ngai rĩconorwo, ndiĩconorithia wĩra ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ona we wĩ harĩa ũrĩ, menya kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya, na nĩ wega kũmenyagĩrĩra kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa mehokagĩrwo wĩra wa kũmenyerera kĩgongona nĩ andũ anyinyi mũno, nĩ andũ anyinyi mũno, na ti andũ aingĩ mendaga tondũ nĩ mũritũ. Ngai amũrathime ariũ na aarĩ Ithe witũ, na Ngai amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ nĩ tũguũrĩtie kũguũrĩrio 10. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũcoke thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ wĩ hinya agĩikũrũka akiuma igũrũ ehumbĩte itu, na mũtwe-inĩ wake nĩ mũkũnga mbura harĩ, naguo ũthiũ wake watariĩ ta riũa, na magũrũ make matariĩ ta itugĩ cia mwaki. Nĩ twathomire ũhoro wa araika arĩa me hinya, na tũgĩthoma ũhoro wa araika arĩa me mĩtũkĩ. Nĩ twathomire ũhoro wa araika arĩa nene, na tũkĩona araika arĩa me hinya nĩ mahũthĩkaga ũthingu-inĩ wa Ngai na ũtheru-inĩ wa Ngai kũhonokia na gũthara kĩrĩa Saitani arenda kũnũha kĩheanĩirwo igũrũ. Araika arĩa me hinya nĩ mokaga na makarehe ndũmĩrĩri kĩgongona-inĩ, na tũkĩrora ũhoro wa mũndũ wetagwo Jibiraeli ũrĩa wathire akĩrũgama he ithe wa Johana. Nĩ ũkũnjĩra ithe wa Johana etagwo atĩa? Na makĩambĩrĩria kũgiana nake. Nĩ mũraika wĩ hinya wokĩte. Ũthingu na ũtheru ndũtũmagĩrwo mũraika mũhũthũ, ũtũmagĩrwo araika me hinya. Na nĩ ngũkũgwetera maũndũ mamwe ũĩ mũno, na maũndũ mamwe naniĩ njũĩ mũno, no kũgerera roho-inĩ wa Ngai kwaya gũkorwo tũtiatanataũkwo nĩ araika arĩkũ matũceragĩra,
kana nĩ araika arĩkũ maceragĩra andũ acio. Nĩ ndakũgweteire ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli ũrĩa oririo nĩ mũthamaki Dario. Nĩ mwacokia wega, nĩ Zekaria. Bwana asifiwe sana. Ithe wa Johana Mũbatithania. Ngĩkwĩra mũraika ũrĩa watũmĩirwo Danieli nĩ mũraika ũrĩ ũhoti na mũraika ũrĩ hinya. Mũraika ũrĩa watũmĩirwo Shadraka na Meshaki na Abednego nĩgetha agithie mwaki hinya nĩ mũraika wĩ hinya na nĩ mũraika ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai arorekereria araika arĩa marĩ hinya magitĩre na makũgitĩre na magitĩre mũciĩ wakwa na mũciĩ waku. Ngai arotũma araika ake arĩa marĩ hinya magitĩre wĩra wake na magitĩre kĩgongona gĩake gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Na araika me mĩtũkĩ, tondũ mũraika angĩaga mĩtũkĩ mĩrũthi nĩangĩehirie Danieli. Mũraika angĩaga mĩtũkĩ mwaki nĩ ũngĩacinire Shadraka na Meshaki na Abednego. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũtũmĩra araika arĩa marĩ hinya na araika arĩa marĩ mĩtũkĩ nĩgetha ndũgakorwo gurarĩte na magĩaga mĩtũkĩ nĩkĩ? Nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩhinge atĩ rĩrĩa mũkũgerera njũĩ-inĩ itikamũrindania, rĩrĩa mũkũgera mwaki-inĩ mũtigacinwo nĩguo, ona kana mũnunge ndogo, na kana mũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki ũcio. Araika acio matũmagwo me mĩtũkĩ moke magie mwaki ũcio hinya ndũgakorwo wahĩa. Araika acio me mĩtũkĩ na acio me hinya mokaga nĩgetha njũĩ ici itigakũrindanie. Na nĩkĩo kũigua ona mũthamaki Dario oririe mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Danieli, Ngai waku nĩ akũhotanĩire, Ngai waku nĩ akũmenyereire, nĩ andũmĩire, Mwathani arogocwo, nĩ andũmĩire araika, nĩ andũmĩire mũraika. Mũraika ũrĩ mĩtũkĩ ũrahota kũnyita kanua ka mĩrũthi narua mĩrũthi ndĩkae kwĩhia Danieli. Njui kana nĩ tũratwarana. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaririe na ngĩmwĩra araika aya marĩ mĩtũkĩ makoragwo kuo, no tũtitaũkagwo rĩrĩa twatoranĩrio na rĩrĩa twahotanĩrwo, na nĩ tũkoragwo tũkuĩte ngoro na matiũkaga wĩ gatagatĩ ka ũndũ, mokaga wĩ mũico wa ũndũ na rĩrĩa thĩ yarĩkia wĩra wayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo ndũgakuĩre ngoro gatagatĩ. Nĩguo ndĩrenda gũkwĩra, ndũgakuĩre ngoro gatagatĩ. Okaga rĩrĩa wakinya mũico na rĩrĩa thĩ nayo yaruta ũira yoiga nĩ yatoria. Mũraika ndokaga kũng'eng'ana na thĩ, okaga gũkũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Okaga gũtũhotanĩra na okaga kũrũa mbara citũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũtũmĩra araika marĩ hinya rĩrĩa tũrĩ ũgwati-inĩ na rĩrĩa tũrĩ mathĩna-inĩ maingĩ. Ngai arotũtũmĩra araika marĩ hinya, na mũraika ndarekaga ũgurare. Nĩguo ndakwĩra, mũraika ndarekaga ũtorio nĩ mbara. Akinyaga ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya na akagithia mabanga na ndotono na hiũ cia thũ hinya. Mũraika ona nĩ arekagĩrĩria rithathi ĩrekererio ĩikĩtio kũrĩ we, no kaigua nĩ agamba tua ĩgĩũka gũkinya haha rĩ, ũgakorwo nĩ wehũgũra ĩkahĩtũkĩra haha. Mũraika ũguo nĩguo arutaga wĩra. Mũndũ ũcio ndanarathwo, ndanahutio, rithathi ĩgereire haha, ona ĩngĩgereire haha kanua-inĩ
athire kwihugura ya gutu yahituka iyo ingi yahituka tondu Ngai ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Uyu ni Ngai uri hinya muingi na ni Ngai utwathagira araika agutwaranaga nao muthenya na utuku, na ni Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamuraini ga keri, guoko ari na kabuku kanini kahingure, nake kuguru gwake kwa urio agakinya iria rire inene nakuo kuria kwa umotho agakinya thi nakuo. Bwana asifiwe sana. Akigutuka na mugambo munene ta muruthi ukiruma, nake agutuka ngwa iria mugwanja ikiaria na migambo yacio. Bwana asifiwe sana. Migambo ya ngwa ni miingi muno. Ngai ni okaga ngwa-ini na kamugambo gaceke, na migambo ya ngwa ni miingi muno. Ari na Ithe witu, tareke tuigue kamuraini gaka na nigetha unyite uhoro wa ngwa. Na hindi iyo ngwa icio mugwanja ciaria, ngiuga nyandike, tathikiriria uigue. Ndigwa mugambo woima iguru woiga mohoro macio mario ni ngwa icio mugwanja mathingiririe utige kumandika. Ngai witu ni mwihokeku, mathingiririe utige kumandika. Migambo yo ni wa miigua ya ngwa. Johana ni ndameiguira. Thingiriria migambo yo utige kumiandika. Ni kuri maundu me hitho-ini, ni kuri maundu mari uhoti-ini wa Ngai, ni kuri maundu mari wega-ini wa Ngai. Akirwo tiga kwandika maundu maya, tiga kwandika migambo ino na ciugo icio waigua. Ngai witu ni mwihokeku. Nigwiciragia uhoro wa ngwa, ona riu no ndireciria, na ngwa ni kindu tangienda kuona, na ni kindu tangienda kuigua, na gutire mundu itamakagia. Gutire mundu tamakagio ni ngwa, na ni mugwitikania nani uguo. Gutire mundu tamakagio ni marurume, gutire mundu tamakagio ni heni. Na tondu ithuothe ni twetigirite gukua, na muraika uyu ari na hinya wake, ari na uhoti wake wa kwananga thi. Bwana asifiwe sana. Na njira ya ithingithia, na njira ya marurume, na njira ya ngwa, wega ni kwihoka Ngai. Hindi we gikorwo na uririkana ni twarithie tukiuga atiriri, ona tene ri weragwo ndukeyũe mbura mĩtĩ-inĩ kana marigũ-inĩ. Na marigũ-inĩ mũno wagiragio tondu ni hari kanyamũ getagwo kengere kahana kĩũra. Bwana asifiwe sana. Ukerwo atĩrĩ atĩ nĩ gatune na gũkũ thĩ, ngwa yagerera hau ĩgũcina irigũ rĩu, na ũgũcinanĩrio hamwe narĩo. Andũ nĩ magwetaga kĩgurumũki, na kĩgurumũki ndiũĩ gĩtagwo atĩa na gĩthũngũ. Bwana asifiwe sana. Gatuĩka atĩ mahiga-inĩ rĩ, harĩa kĩgurumũki kĩrĩ ndũgaikare, na ndũngĩhota kũmenya harĩa kĩrĩ na harĩa gĩtarĩ,
tondu ngoyagerera hau ni thuire kigurumuki endera tucirie uhoro wa maundu macio mothe ni huraga kigurumuki ni beragwo ndukanekire jaketi ndune kana kafulana gatune ni beragwo maundu macio kigurumuki nikio giko anga ndiũĩ niguo nderitwo tikĩũĩ nĩ mweka wega Ngai amũrathime we nĩ weragwo ndũgekĩre kabũrana gatune nĩ tondũ wa ngwa nĩ tondũ wa heni na kwĩraga ona kabothi ũkiuragĩrwo ũkũnje burana ĩyo ndune ũmĩikie handũ kana ũmĩtige handũ tondũ ũrenda gũkua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maya mothe marĩ maũndũ ma mũndũ na mũndũ nĩ ethondekagĩra ũndũ wake na arĩa maigua metĩkia gũgatuĩka guo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩigana hihi manaruta jaketi gũkiura tondũ nĩ jaketi ndune kana ũkaruta kabethiti kana ũkaruta kamiso tondũ nĩ kũroira na wĩ gwa tata wanyu na kũrĩa ũragerera nĩ mũtitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũndũ ũcio andũ nĩ maũbuataga mũno. No Ngai witũ ndarĩ kĩgurumuki-inĩ. Ngai witũ ndarĩ rangi-inĩ ũcio mũtune. Mũgambo wa Ngai witũ nĩ mũgambo wa Ngai. Na mũndũ witũ Johana akĩrwo mĩgambo ĩyo ũraigua mĩario ĩyo ũraigua ngwa-inĩ ndũkandĩke. Bwana asifiwe sana. Na we gũgĩathwo nĩ mwene wĩra rĩ githĩ ti ũgĩathĩke. Ngai witũ arotũrathima mũno. Mũgambo ũrĩa woimire igũrũ harĩ ngwa-inĩ icio mũgwanja na Johana nĩ erwo amathingĩrĩrie atige kũmandĩka. Nĩ ũkũririkana ũhoro ũrĩa tũthomete wa araika na ndikwenda tũcoke thutha mũno. Tareke tũcoke thutha hanini mũno thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 8 kamũra-inĩ ka 8. Mũraika wa kerĩ nake akĩgambia na no ta kĩrĩma kĩnene gĩakanĩte mwaki gĩaikirio thĩinĩ wa iria rĩrĩa inene, narĩo iria gĩcunjĩ gĩa 3 rĩgĩtuĩka thakame. Bwana asifiwe sana. Ndĩreciria ũhoro wa kĩrĩma. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kuonekaga guoya ũrĩa mũingĩ mũno. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo gũkoragwo gwakanĩte mwaki mũno. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩma gĩkĩ hinya wakĩo hau nĩho ndĩrenda ũnyite. Kĩrĩma gĩkĩ hinya wakĩo tondũ kĩrĩma kĩ hinya mũingĩ mũno ariũ na arĩa witũ nĩ ũkagithio hinya. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ mũhuro wa riũa gũtirĩ kĩndũ kĩna hinya gũkĩra araika aya marĩ hinya. Maria marĩa manene mũno matirĩ hinya gũkĩra mũraika ũyũ ũrĩ hinya.
Bwana asifiwe sana. Njũĩ iria ciĩ hinya mũno, gũtirĩ rũĩ rwĩ hinya gũkĩra mũraika ũyũ ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Igũrũ nĩ rĩa Ngai witũ na thĩ ĩno nĩ ya Ngai witũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Mũraika ũyũ nĩ gũkinya kinya iria na kũgũrũ gwake. No ririkane iria nĩ rĩendete kwambĩrĩria mbara na Jesu Kristo na arutwo ake. Jesu maandĩko moigaga thĩinĩ wa Mariko 4 mũraini wa 46 okorwo ndĩrahĩtie, aiguire anoga, makĩringa mũrĩmo akĩingĩra thĩinĩ wa marikabu, akĩoya mũtũ agĩtirania. Makũmbĩ maya mathĩkĩire Jesu nĩkĩ? Tondũ nĩ makwao mũciĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita. Arutwo matiataũkĩtwo nĩ mũraika wa ngũĩ, nĩ mũraika wa mbara cia maĩ-inĩ. Makũmbĩ makĩneneha, rũhuho rũkĩneneha, no gũtiarĩ hĩndĩ ya rũhuho. Ũguo Saitani nĩ arĩ na thugundo ciake cia thĩinĩ. Na rĩrĩa monire nĩ mekũũra, mathire magĩũkĩria Mwathani, makĩmũria Mwathani, kaĩ ũtekũũria tũkĩũra? Akĩmũria, mũnyihĩtie wĩtĩkio nĩkĩ? Ithe nduona nĩ wĩtĩkio, mũtirĩ mũretĩkio na rĩu. Makũmbĩ ma maĩ makĩmwathĩkĩra, huho ciothe ikĩmwathĩkĩra, arutwo makĩambia kũũrania, kaĩ mũndũ ũyũ arĩ ũ? Hinya ũyũ wĩna araika nĩ wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo Jesu na kwambararia guoko kũhoreria makũmbĩ, nĩ indo ciakwa ithe aratha, nĩ indo cia ithe aratha. Ũgĩatha kĩndũ gĩkwanyu mũciĩ, ũgĩathaga wega. Makũmbĩ makĩhorera, rũhuho rũkĩhorera, ũguo gwatukanĩtio mũraika wa rũhuho na wa makũmbĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nake kũgũrũ gwake kwa ũrĩo agĩkinya iria rĩrĩa inene nakuo, nakuo kũrĩa kwa ũmotho agĩkinya thĩ nakuo. He hĩndĩ Isiraeli kwaiyũrire thuya nyingĩ mũno, ciama imwe cia iria Musa aringaga. Bwana asifiwe sana. Thuya ikĩingĩha mũno bũrũri wa Misiri, na ciama iria ciekĩkaga Misiri nĩ araika macikonfamaga. Musa nĩ kũhũthĩrwo ahũthagĩrwo ta rũthanju rũrĩa ahũthagĩra. Bwana asifiwe sana. Ndoiga atĩrĩrĩ, Musa nĩ kũhũthĩrwo ahũthagĩrwo ta rũthanju rũrĩa ithuĩ tuonaga rũrĩa ahũthagĩra. No maũndũ maya mothe me thito-inĩ ya Ngai. Nene mo matũmwo. Mũraika ũrĩa ũkoragwo acainĩirwo njutĩ cia maĩ-inĩ na maria-inĩ, akinyũkagio hanini maĩ magatherera, ũkona maramomora nginya nyũmba cia ngoroba nyingĩ. Wa rũhuho akarekereria hanini, tondũ nĩ gũkorwo makorwo makinyĩte maria, nĩ gũkorwo makorwo makinyĩte huho. Rũhuho rũgoka rũthĩrĩrĩkĩte, rũkambũraga nginya nyũmba mabati. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda rĩrĩ ariũ na rĩrĩ witũ tũtanoima thĩinĩ wa kũgũrĩra 10, twambe twĩcirie ũhoro wa kĩambĩrĩria ciama cia mbere, ũhoro wa Musa, ciama iria aringire Misiri,
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na twĩcirie ũhoro wa Musa kũgũtha maĩ na rũthanju, tumenye kana hena connection na kũguũrĩrio na maũndũ maya mothe nĩ njũĩ roho wa Ngai nĩ egũtũthomithia. Tondũ rĩrĩ we ta njĩragia atĩrĩrĩ andũ a Ngai, ta thikĩrĩria ũigue, nake kũgũrũ gwake kwa ũrĩo agĩkinya iria rĩrĩa inene nakuo. Musa nake oimĩtwo thutha nĩ thũ, guoko kwa Musa kwanyitĩte rũthanju, agĩtamũra maĩ, gũkĩgĩa thĩ nyũmũ, Isiraeli rĩgĩkĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kũguũrĩrio 10 na twahota nĩ tũkũingĩra kũndũ kũu ũguo thĩiniĩ reference-inĩ nĩgetha tũtaũkwo ũhoro ũyũ kuma kĩambĩrĩria na kũguũrĩrio nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wa Ngai, tondũ nĩ mũraika ũrĩkũ wahũthĩkire hĩndĩ ya Musa Ngai akĩonania rũthanju-inĩ rũu rwa Musa gũkĩgĩa njĩra nyũmũ, andũ ake magĩkĩra. Ũyũ nake nĩ mũraika ũngĩ arakinyũkia maĩ ũguo hanini magoka kũnina thĩ. Ngai nĩ atũteithie, ta wĩcirie maũndũ macio. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ. Tuonane mũthenya wa rũciũ tuma thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na Ngai amũrathime nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩega rĩa gwĩciria, rĩa kũhurũkia meciria, ndũkae kũnoga. God bless you. Ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ni Jehova we mwarekanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
ona rwa kunyarirwo nĩ thũ, ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri nĩ tũkoragwo na igongona rĩa monthly prayers. Na rĩu Friday ya tarĩki 3 mweri wa gatatũ nĩ tũkũharĩrĩirie igongona inene rĩa monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. Ndakũma mĩrimũ yume thĩinĩ wao, arĩa mataetĩkia nĩ ndametĩkĩria. Mĩrimũ ĩno nĩ twamĩingata, nĩ twamĩharagania. Reba sheka mayandoro momosi. Friday mweri 3 March, we mũnyite ũgeni nĩ Archbishop John Gĩthirĩ hamwe na Bishop Rachel wa Kuria, mahoya-inĩ maitũ ma o mweri. Twaigĩrĩria magongona ma nduma, twaigĩrĩria magongona ma ndaimono, operation yothe rathiĩ na mbere rungu rwa iria.
tũburi-inĩ kũrĩagwo na aragũri, twatharũrũkania magongona manyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ mweri wa gatatũ nĩguo March, kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, tarĩki 3. Ndakũgoca tu, ndakũnenehia, nĩwe ndainamĩrĩra tu, we Ngai ũrĩa mũthingu. Haleluya. Reba shekara yandoe, ndagũthathaiya tu. Nĩ ũgoka tũhoere mabataro maitũ. Iga nĩ wohoraga, tondũ nĩ watuohorera kĩgongona, nĩ watuohora, noguo wohora kĩgongona, gũtirĩ mũndũ ũtigagwo kombo-inĩ, kĩgongona kĩohoraga andũ othe, ndaiga mũrĩohore, ndaiga mũrĩohore, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũkombo-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ mĩrimũ-inĩ, kĩgongona nĩ kĩohorwo, na inyuĩ mũrĩohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ningĩ tũthathaiye mwene hinya wothe. Mĩrimũ yothe nĩguo Ngai we nĩũhonagia, ngoro meciria nĩũhonagia, mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya, we mũrigiti mũthemba mwega. Ririkana nĩ mahoya maitũ ma o mweri, nĩmo monthly prayers, tarĩki 3 mweri wa gatatũ, kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. Ndathĩrĩrio nĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reba shekara mayandere mamasia, amũkĩronio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũgakinya tene na ũgoka na mũrata. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.